Andũ mathiũrũrũkĩirie Kware ya Mahiga merorĩire mĩhang'o ya gwetha mĩĩrĩ ya enji a mahiga arĩa mathikirwo nĩ tĩri Kware-inĩ, mothiũ mao makĩonania kĩeha na ihoru. Arĩa meyoneire ũrĩa mũtino ũcio hanĩkire maugĩte mwena ũrĩa ũmomokire nĩ ũrĩa wĩna ũigũ mũingĩ wa tĩri. Hapa ilichimbwa jana na kuna maji ilikuwa inatiririka, lakini kufika asubuhi mimi nafanyia pale, tulikaa hapa tukaona hiyo maji inaongezeka zaidi. Hata tulistuka sana, na kila mmoja ambaye alikuwa anakuja hapa macho yake ilikuwa inamuonyesha tu hapo, na alikuwa ananungunika sana. Hii kitu hata kama wanafanya wajihadhari sana. Wauma kũrĩa igũrũ wang'auka gũkũ thĩ wakorere andũ makuhũraga mahiga wa magwĩra no ũmwe ndakĩrĩ aroneka no ũmwe nĩonekire. Matiuma na ndagĩka ya gũthara arĩa mauma thĩinĩ wa Kware, ũteithio wao mũnene uma kuga mbu. Nĩ tuonire tĩri ũkiuma kũrĩa ũtuĩkĩte twakaĩrĩria tĩri wakorwo wa makinyĩra, no nĩ tũhotire kũruta mũthuri ũmwe no tũtarĩ tũraruta. Enji a Kware maugĩte atĩ Kware no nĩyo wabici yao na atĩ ti kaingĩ kuonekaga mĩtino Kware-inĩ. Tondũ haha nĩho tũrereirwo na no tũcarĩtie gĩa kũrĩa atĩ meta mahũraga kagoto, mangĩaga kũhũra kagoto gaka ciana mationa gĩa kũrĩa, nĩkĩo tũroka gũkũ kũruka gũkũ ndirĩ ndaigua maũndũ ta macio niĩ. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga nĩeranĩire ũteithio kũrĩ bamĩrĩ iria endwa ao makuire, gũkũ MCA wa itũra rĩa Thĩgũ akĩũria arĩa marutaga wĩra Kware makorwo na ũmenyereri makĩria hĩndĩ ĩno ya kĩmera kĩa mbura. Kũrũgamĩrĩra ũhoro wa kũgũra mathandũkũ marĩa rĩu makuĩte, nĩ tũgũcoka ona ithuĩ twĩke tũrĩhe waive marĩhi ma mochari ona postmortem iria cingĩkwo, na ngwĩciria no tũgũkĩona ũrĩa ũngĩ tũngĩnyitanĩra nao tondũ mathiko to indo icio ithatũ nĩgetha tũkĩmateithie. Tũria andũ a Kware rĩrĩa tũgũthiĩ Kware tau haha nĩ mwana nĩ maĩ matua Kware ĩno, nĩ ngũmũũria mũngĩthiĩ Kware mwana ta maĩ tũgũmaingĩha tafadhalini mũtikaingĩre Kware, rekei twetere handũ hau home nĩguo tũcoka tũingĩre Kware. Mĩoyo ĩrĩ rĩu ndĩrĩho, na kĩũria kĩnene thutha wa mũtino ũyũ nĩ kana nĩ mũtino ũngĩrahotete kũgirĩrĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Kware-inĩ mwena wa Chaka, njĩtagwo Martin Mũnene.